Gachagua kauga atiriri ati thigari citu ri cia ruriri cia Mount Kenya ri kuri aru marari anene makikiri ati kwina kaundu karathie na mbere ni mathamitio na mathamiirio kundu kuria dangerous matoro kuria dangerous kundu kuria dangerous na riu uyu ni muini umwe witu very influential nuona riu nuona Gachagua ni approve right kwina cartels ire guku Kenya thirikari-ini tondu gutiri hindi mungi ukamwikire undu tocio KICC thirikari itoi na andu ya RSF ri andu ramatoi ri andu ya ni itoi iria ciendaga kugarura thirikari ya Sudan ya rugongo. These people, they have shed a lot of blood. RSF maitite thakame tari yaiguika na ti hindi manjia tene metagwo Janjaweed ina wiriri Kenya thiini wa history yayo yuikaine ni bururi peacemaker riu image iyo ni ratharukire bururi wa Kenya ni urahucicwo na directly na thakame iraitwo kuu ni Sudan tondu inyu ni inyu mura facilitate ni inyu mura aid na kuratuika atiriri kira kiratuma undu ucio wikike ri kwina biashara ya thahabu. Ungiona mbica ici wahota gwiciria guku ni Kiambu kana Nairobi ni uria kugemete no itikia kanorege guku ni tauni ya Matu, tauni imwe ya iria ikoretwo igikorana gikiro kinene na kuria investors aige moreire. Matu ha kahinda ka mwaka umwe ikoretwo igikora kwa gicunje kia 7.2% ni thutha wa mathibitari ta Matu level 4 hospital gwakwo, mafegi, farafara njega, riera riega ria urimi nawe no karutirwo title hatari marehi. Tauni ya Matu ndagika 40 kuma farafara-ini nene ya Thika Road ni kundu ungiaka mucii wa guikara ona kana weterere ukendia na thogora wa iguru makiria. Hura thimu waraniria na CEO Mr. Simon Mwangi kuhitukira 0713 642221 kana 0794355161. Site visit ni o muthenya na wafici cie Roiro BD Plaza 2nd floor, Terrain Africa Properties Limited. Start small, we walk together. Itheka muno murori witu gunyite ogani muthenya wa umuthi. It's a good day. It's a good Wednesday. We are coming live kuma huko studio-ini cia Muhewa Maingi Media. Karibu sana. Ndu guthia na mbere gutunyitirira, gututhikiriria, gutwirorera wi Kenya, wi diaspora. We don't take that for granted na itumwendete muno kuma guku studio-ini citu. Ngwenda njoe ndagika tu imwe kana nguhoe woe ndagika imwe we murori witu ukoretwo ki walk this journey na ithwe tukoretwo tugithiite gathabari karaya we na no tugithianga kundu kuraihu no nyende nguhoe woe ndagika imwe aikon hindi wacemania na channel ino itu itikira gu subscribe ingira hau thi subscribe ucoke uhutie gakengere weko gundurihite kwa ne video citu no hono uthi a step further utuike channel pillars. Channel pillars ni aria metagwo members. Igira hau ha membership uklik on join, wareke uklik on join hau uguo ni ukorwo ukiona plans wa join hau uguo ni ukorwo hihi ugithie na mbere kunyitirira channel itu directly ninyi twitaga channel pillars. Ndi mwendete muno njeta Muhewa Maingi na muthenya wa umuthi twina na Hashon Maina no ndikihoke ni muona uhoro mwega wa Terrain Africa Properties Limited. Ino ni kambuni iria ngeni muno guku na mendagia ng'undu na ng'undu ciao ciekuria mwena wa Matu. Matu ni kundu kwega kurakura na njira nene muno makiria ni kundu ngithie usetu tiri wa kuria no wa red soil maini maingi kwina amenities ta Matu level 4 hospital igakorwo town iyo ni rakura na ikiro kinene muno kwina mafegi kwina supermarkets. It's a municipality that is growing very fast na brought ici cire o haha tauni-ini mathokora ni mabacirire tondu broti ria raithi muno ni ya ciringi 200 iria ya goro muno ni ya ciringi 350 ni broti very affordable na mena offer. We ukugura broti inya hamwe urakorwo ukiongererwo ingi imwe na processing ya title ciaku igakorwo free. Terrain Africa Properties Limited ni kambuni ikoretwo ina wigiririki munene muno makiria tondu title ciao cikoragwo ciiridi tikuria wiragwo ati title anga ni gweterera ikoragwo ina ritwa ria kambuni already like ni subdivided na each plot ina title yayo
riu warikia kuriha uga transferwo ti hero koraga title no emwe no matha title anga uka subdivide wo mwarikia gwika atia hau ne marorete mwena ucio na makoragwo na site visit each and every day ugira gucera wabici ukahare mwena wa Ruiru BD Plaza uthi hau second floor ni kuona wabici cia Terrain Africa Properties Limited namba cia hau screen ine cia Mr CEO etikira kwaraniria nake na maundu maku ni megukorwo makigacira oho no join smart club usave kahora ukorwo ugikinyeria deposit ya broti na mundu wa smart club ni hakoragwo na ka discount akoragwo akiheo tuma gwa Terrain tigire kuria gwa Sir Ezekiel Rehabilitation Center tutigike invest ciana citu cite ukorwo cigithie wega cigikahuthagira dawa cia kurefia koguo twitikire andu aria me society ni itu magomiru ni nyua dawa cia kurefia aria me ma addiction ini Sir Ezekiel riu ni yokire na ikihuthia maundu macio mothe tondu riu rehab ino ni koretwo hihi igiteithiriria andu aingi muno makiria kwina anake aingi muno mathiete kuria magateithika aciari o mahuragira kuhe testimony ni undu uria kundu kuria gukoretwo gwitwara ciana ciao na igakorwo ikigacira ni mekagwo detoxification magekwo kindu gitagwo deliverance ino uri habwira andu mekagwo deliverance tondu ni muigwa tukihunjia kuna tukauga life is very spiritual koguo kwina addiction ingi cikoragwo very spiritual unless there is deliverance murusha mugitira mukimuhenda gutiri undu kungiuka nikio Sir Ezekiel Rehabilitation Center kure mwena wa Utawala maroraga maundu macio mothe na mundu ni ekagwo nginya rescue kuria ari uguo itikira kuhura thimu icio cia screen ine yaku na he mwana waku kuria na ni njuiru kerira wa murehe kuria arigitwo na acoke agucokerere akiri no gima mwega wa mwiri no gima mwega wa meciria riu ri jitikiria ni introduce mugeni witu etagwo na Hashon Maina karibu sana asante ithia mwiroreri na ugike your introduction ndeka yakwa mwiroreri witu ndakugeithia uri hari uri na ngwire ndire na uru ndi na thayu kuma ririgana ngai ni anjigite wega na thayu na umuthi ningi ni muthenya ungi ningi wa iria tukaga tugacemania haha tugakiaria maundu maiganona na agakimucokeria ngatho muno tondu wa feedback iria ngoretwo ngiona ni nyonete very positive feedback muhea oh yes ya maundu maria twaragia guku na ona ninga kinyitirira hau ha gwikwira akondu subscribe ite subscribe yes no hihinyaga kengere nego na ni subscribe utigirire ni andika subscribed yes so kihinyaga kengere nigetha hindi atukurehe show ugakimenyithio ukamukira wi wa mbere no rucio ni mwega nego na ngai ni agutwika maundu mega njitagwo na Hashon Maina na gutangire uguo ni ingimwire gutangire uguo ngire gutwira wiki yaku ndicenjetie wiki yaku ya kurehana atia wiki yakwa ni njega ni ngoretwo ndi na thayu na tumihango twa hapa na pale nego no ndingikiaga mahinda ma guka guku nego tondu ni twamenyeriria andu uhoro uyu na ngai agituhe assignment na agituhe gwitikirika na tugakimucokeria ngatho ni tondu kuri kundu aratutwara nego na tugagikena amen riu tiga tukigeithio andu aria aitu a kawaida ara tukigeithagia mario haria mari magaithike nego mundu gwitwo Charles mundu gwitwo Mwatha na andu aria angi othe na aria othe matwirораgira na aria othe matwirораgira muthuri wetagwo Mbugus ukoragwo kuria Boston okay kwina muthuri ugwitwo Mbugus ndakugeithia muno mugeithie muno ni munata wakwa ndi ku introduce nake na aria angi othe mutwirораgira yes mukira igeithi citu kuma ngoro gitina na mwendwo ni ngai karibu sana yes riu ri twambiririe riu ri kawaida ni tukihoyaga nego tugacoka tugakiheana word of the day oh yes and then tugicoka tukiingira maundu-ini maria tukiri namo nego na tukihoe awa muthingu thiini wa ritwa ria muru waku wendete gaturume gaku Yahusha Hamashia ni twoka mbere-ini yaku Mwathani twinyihitie muno tugigucokeria ngatho tondu ni twikite maundu mega ni thengio ni tondu wa gutuhe muthenya uyu ugatweruhiria tha ciaku ngai ona ningi ugatuma utugi waku Mwathani utukinyirire twi haha ni tondu wa hinya waku na wendo no tugi ngumo no gociro gucokerera ni thengio ni tondu wa studio no ni thengio ni tondu itu ni thengio ni tondu wa eroreria riothe matwirораgira na aria matuthikagiriria na aria mendete uria tugaga ni twamarehe hariwe nigetho turathimanirie ona aria angi matajoinete Mwathani ni twametia kugerera ritwa riaku ngai umarehe na nigetha tutwike family imwe nene irathimitwo niwe negucoka gutwarwo places niwe ni tondu ucio niguo mubango ukoragwo winaguo wa gwika andu akwira maragwathikira maundu mega
ona gutuma magacire maundu-ini ma guku muhuro wa riwa ni thengio ni tondu wa maundu mothe na twakuhoya tuhecu njega kiambiriria na kirikiro kiega na ni thiini wa ritwa riaku Ngai na Jesu na roho twaya twacokia ngatho. Amen. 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 Muthi muhendi kwenda twari maundu maingi. Ukorwo twaria maundu manini. Ngwenda twari maundu manini ma riri. Ma word of the day. No ni ngwenda ni ngwihoka Ngai ni agutuma riandiko riri rituike powerful. Niguo. Ni ndenda kwaria horo wa riri. Wa maundu maingi maria Jesu aragia ri. Hindi ria ri guku thi ri. Mari prophecy. Gucagucia mutambo ucio wa kidogo kamero ero kamero yauge sawa. Na riri he maandiko makoragwo thiini wa kuguuririo maugite atiriri the testimony of Jesus Christ is the spirit of prophecy. No, the testimony of Jesus Christ is the spirit of prophecy. Spirit of prophecy. Maundu maria mothe Jesu ekire ri thiini wa mo ri gukoragwo na roho worathi. Nona Jesu akiaria maundu maingi maria aragia ri na nikio kitumi kiria kiagiragia understandwo ni andu tondu aragia maundu ma future. Nona no andu marora magerekania ciugo icio aria na reality ria iho makarigwo mundu ucio ni ati arauga ona hindi andu ake mamuritie ati niki gitumaga wari uguo waragia na ngerekano niki. Nona no ni atiriri Jesu ri existaga in another realm though he was in the body. Nona no riamu ire existaga roho wake ri kuria woimite ri ni riamu iguru muno wa mundu. Oh yes. Nona na language ri iria angiaria nigetha andu a guku ari mamu understand no aririe maundu mahanaine na maria mekagwo guku. Okerevo itu nigetha u tuhote kumu understand. Oh yes. Na nikio aragia na ngerekano akamera atiriri ni kuri mundu aumagarire agithie kuhura mbeu anga ni kuri gitonga anga giatigire mundu mugunda gikigaya gikiheana taranda. Nona tondu maundu macio ri mundu ni akuhota kurirate namo no athio wa marora underlying kiundu kiu ri Jesu aragia horo wa matuko maya meko aragia horo wa andu aria riu magakorwo mari nginya age ino haria gathirira ri uria akarora yani maugaga age iyo ni irathirire riu turi age ingi riu Jesu aragia nginya hau age iyo riu irathirire ri andu aria magukorwo mekuo. Nona nona nginya maundu maria macokire kwario ni atumwake ri mahutagia uria gukahana. Riu ri he maandiko ngwenda uthomere mari thiini wa Mariko 10 Mathayo Mariko 10 muhari wa 31 na shure ya Friday live ri nduri marametia muno tukumwira ria tukwambiriria ni sawa. Mariko 10 muhari wa 31 oso gucie tubatara tugi group ya WhatsApp ya show no itu magatuhe suggestions ya maundu maria mekwenda tuthathaure. I think I'll create that group show no tumhere twaririku tumehe haha oro tutegwiciria muno tariu ritingiuka no ri okay no korio wina rio hariirie ni tondu ni ndaigirwo ni horo cio twikimita the nation no njere tukorwo na ritwa strong twikimita the national podcast the national podcast katumite national stroke spiritual matters podcast one mete ogu national stroke spiritual matters podcast with Muhewa Maingi and national maina. That group you are making it wenda ku join group yo igira haha producer no anyita maundu macio andika handu ejere mwiroreri. If you want to join that group hutie link yo hau thi whether you are in Kenya you are in diaspora topic ciothe utathereirwo twandikagire hau ni tucokere tugiguthathaurira turie ciuria eni Mariko 10 Mariko 10 muhari wa 31 ukauga atiriri ati no riri andu ingire mari a mbere riu ri magatuika a thutha na waria me thutha matuike a mbere igakinya hau now Jesu nigetha arie ciugo ici ri he undu wekikite
he undu akoretwo uguo na hau mbere andu makadauti makona undu ucio tangihotekeka nona na riu mandiko maya ri Jesu ni go professor nona tondu aroiga atiriri andu aria murona me mbere ihinda-ini riri riu hindi iyo nona magakorwo me thutha no akiaria ndakonda kwira atiriri Jesu aragia horo wa age ino yothe nginya hau riu irathirire andu aria muonaga me mbere ri magacoka thutha nona na wacio monaga me thutha ri magacoka mbere mandiko macio muhia ungirikira thiini wa mandiko macio ri kana thiini wa rathi ucio ri ni kuri maundu maingi muno ungiona kana ungiciria mangitonya meciria-ini maku makomakie muno itondu riri in short Jesu arenda kuga atia andu acio makoragwo mbere ri makorwo mari icunjĩ igĩrĩ kuri andu agwitwara mbere na kuri andu agutwarwo ni andu aria angi mbere no the fact is andu acio monekaga me mbere andu acio monekaga me right andu acio monekaga yani they are okay in this life they are the real deals nona andu acio riu wona mati they are untouchables nio moigaga nio mamikaga nio maugaga mukugera haha niki tondu me haria mbere nio machataga the way forward riu muru wa Ngai akoiga atiriri ni muona acio magacoka thutha macoke thutha through into perspective tugeru we marathana tha ici magacoka thutha marabudakti andu those brains icio ri mutamburite na ciiko ire cikagwo ni andu acio itumaga muone andu acio me mbere andu acio na maundu mao magacoka thutha na andu aria me thutha ri magathie mbere mandiko macio ni mararingana na hindi ingi itaramenya mandiko ndiarikana mandiko macio meha hindi Jesu augire atiriri na athomagira Farisai na ndekia marwa tondu ni amokagirira muno tondu niyo yari system ya hindi iyo and Jesus was a revolutionist he was a revolutionist Jesu ndari uri andu mamu depictaga tondu andu madepictaga Jesu tari mundu muhoreru mundu utendaga kuhitiria mundu Jesu okite corrupt yani kuharagania system ira ciari kuo okite kugarurania maundu aya monekaga methiri moke iguru aya nao monekaga me iguru ri amanukure onanie piu makomeki na matiagirire ite icio makoma ikarire nego matiagirire niki tondu matire na kiria kiagirire gukorwo mundu ena kio nigetha aikare hau mbere maitho-ini ma Ngai andu acio makoragwo mari mbere maitho-ini manyu no maitho-ini ma Ngai ni andu me thutha muno he mandiko Jesu aliri agithomera Afarisai amerire atiriri niwona maraya na etia ambia cia igoti makaingira uthamaki-ini wa Ngai mbere yanyu that was very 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 powerful no menye andu acieri maraya na etia mbia cia igoti ni andu aria mari anyarare muno na ni andu aria mari yani in that age ni andu aria makuagwo ni andu aria ni mari ehia muno no auga atia acio ehia ri acio mutuaga ni ehia ri makaingira mbere yanyu Jesu arenda kuga atia Jesu ndakuga atiriri mundu angitugirio guku thiri ngoro yake ri ni tuikaga conceited ni kuimbaga yaibari ikarega ku accept the basic things of God na nigetha uingire uthamaki-ini wa Ngai ri no nginya winyihie takana riu mundu wikirirwo ni andu na akambarario na akagocwo muno ngoro yake ona akinyihia ni mapretendaga wona akinyihia ri ngoro nyingi cia andu acio ikoragwo ire so conceited mundu ucio ndangi accept maundu maria Ngai endaga na nikio raigua ndakaingira okorwo akaingira thutha na andu aria downtrodden ri andu acio ni makomerekeirie are me hare moragia Ngai riu ukwenda atia tondu riu ithuĩ ri bare tuhuritwo riu ithuĩ riu ugo uri ukauga ithuĩ ugo uri ukauga
Jesu arenda gukwira atiriri iyo ni ngoro iria Ngai acceptaga haha ni uhoro wa kwinyi riri ni uhoro wa kwinyi nigetha uhote kuingira uthamaki-ini wa Ngai tondu andu aria makoragwo me mbere na andu aria ekirire guku ri undu ucio kaingi in fact na maandiko maria mari hau rugongo wari andiko riu ri makoragwo megie mwanake wari mutongu okire akiuria mwathani atiriri gwika atia nigetha ngagaya uthamaki wa Ngai agikirwo uria gwika no riria gwakinyire ati indo ciake ahutie athie endie indo ahe athini riu okehe Ngai hau no ho mahitanirie hau no thina wokire no ho mahitanirie na riu kwenda gukwira atiriri muhia in short tutikaraihie horo uyu muno wakorwo ni ukwenda kuingira uthamaki-ini uria uraingirire ri nego wenyihie wenyiha nyiha na kunyiha ri ni gwitikira maandiko ma Ngai na watho wake na gwitikira maandiko ma Ngai na watho wake ni gwitikira roho wake tondu niguo roho wa urathi niguo na niho uira wa gaturume uri wona waingira maundu-ini macio no waingira uthamaki-ini wa Ngai tutigukiria hau what a word of the day gwiciria riu reke mwathani wira ucio ngiri arutire ngoro cia andu ake agituterebe thimu ino yaku ni ukwenda ku upgrade thimu ino ri na ne atene we ndio na bata ku upgrade ningo na ne thimu iria ikoita kona mwiri mwega cio ri no ringi ni kibihevaga gugutwara phone kuria kwa phone please actually thaicire upcoming to Father's Day. Okay. Na Father's Day is all about gifting our fathers. Okay. Riu hau ne gwisia ni tukurora uhoro ucio ni ukwenda urore as a father figure to our channel niguona kana nigore na phone place tuone kana no hoke kaundu merwa atiriri muthuri ucio murehagira ndeto icio ri mutimuhe thimu ici cia ihindi rimwe ore onake ahane arume ari angi kana acokie gaka ayo kege gongerere kanyabu na ndingikirega by the way niguo na mwirori hau uraturorera umenye kuria kwa phone place we have offers upcoming cia Father's Day na niguthie ngicitangathaga no na gikorwo nduri wagura gathimu gaku tengera kuria kwa phone place uthie guo wike 1212 wenderio gathimu kega indo cia vlogging tablets cia ciana maundu macio mothe mena cio na makoragwo hare Moi Avenue the Bazaar Mall na cia thuka tauga gaka gatiri na mwiri mwega ka ambulance wa makirie wa phone place kia ati no thimu makakagira ukuhura kagirwo haha tukirikia show gacokire ukero ne gacenji ni twagathondeka indo cigana ona itago phone place kia na no uri utari mwike namba cio ci house screen-ini yaku thank you riu ri tuingire maundu-ini maria tukiheaga andu riu utanjira ukwenda twanjiha ngwenda turoreri ri riu ni utwikire munabii niki na ndikwenda gwite munabii utuike niki no ndahota gwita utuike kana ri nyite niki ndeka ndera muthuri ndetire prophet na rikinyita niki ndeka riu nie no hatwirite atiri ati nikuratuika ni wendo agitwirire ni urathi atwire ni kuratuika ni go predictaga okay if you call that prophecy then I don't know no need to me if it qualifies I would rather call it is prediction or analysis ati na guku ramu ri tweka ni ramu kundu gwatuikaga ati Ngai Israel ni ragurire mugunda munene muno no kijira ku niku kuratuika kuragererio ki mesiga ma weapons iroretio na mara marathie Sudan one maroretio Sudan ni makiri umuthi front page ya gatheti we talked about that like 6 months ago sometimes twarere in bo actually by the way natutio ya ina kweli ri today the mudu aragia arutete ku today in the newspaper RSF weapons trail UN reports links UN report links Kenya to Sudan RSF army supply using JKIA for logistics. Despite being branded as humanitarian missions, dozens of flights ferrying arms, drones, and ammunition to South Sudan battlefields have passed through Kenya airspace, according to experts. The US has sanctioned RSF commander Hemedi urokete ha KICC amokete kulaunch thirikari na makiugererio muno KICC na makereko meke maundu mao currently hosted by Kenya accusing his militia of orchestrating ethnic massacres, mass rapes and other atrocities. A deadly strike on May 3 exposed the operation when Turkish drones supporting Sudan's army destroyed a cargo plane at Nyala airport. Degere irigite kuraga mu Kenya. Wale ikale mugethi. I think according to his name, I think he was a Kisi. Now
riu ona tigo guo because of kiundu kiu ri ni twakiaritie na ni giacoka riu kiaumira ona kiaumirire o hindi iria mekiirwo mucemanio guku makihostwo ni uyu witu na gwituika ati andu acio ni malaunchi thirikari yao na andu aya ri andu matoy RSF ni ari maronjagira guku niki andu kwina riri muhia uchunguzi ura wikitwo ri kwina cartels ire guku Kenya thirikari-inĩ tondu gutiri hindi mungi ukamwikire undu tocio KICC thirikari itoy na andu ya RSF ri andu matoy ri andu ya ni itoi iria ciendaga kugarura thirikari ya Sudan ya rugongo na andu aya ni moragite andu aingi muno na by the way moragaga andu airu ithe nduonaga ni mahana alafu kaundu moragaga the blacks mathia makahuraga cagi kagima makoraga nginya ciana nginya bunda iku makoraga kila mtu ciothe these people they have shed a lot of blood RSF maitite thakame tari yaiguika na ti hindi manjia tene metagwo janjaweed metagwo janjaweed ni atene maturite maruite nginya na Bashir uria wari kuo nona riu ri marateithio kana uteithio wao ri maheagwo ni andu metagwo United Arab Emirates UAE ona riu kiria mithoko ino ya ndege ino ya guthwo ya Kenya no ya mu Kenya and I think it was a Boeing 727 yaiyurite indo cia bara kuma United Arab Emirates iroretie na ku riu ciathia kuhu ciatoragirwo itoi no ndege yo ri yafuatwo trail yayo ri iratuika nginya ino ukora horo-ini wa registration yayo ina registration igiri ina registration ya kuga ni yaumire moko-ini ma Kenya no initially ya registertwo ya Kenya riu kuria initially ya registerwo gutire gwacenjio so Kenya is aware it is aware it is an accomplice it's involved ito riri agikorwo ni mwahe andu acio ground ya guka ku launch thirikari yao na kwina thirikari ingiri na niho ndakwirire Sudan iyo ri riria ya mekiri oguo ri aria makihinga thoko ya indo cia Kenya na gutire andu maraguraga macani maingi ta thirikari ya Sudan makirugamia biashara iyo who could be behind this Kenya ni kirangi ni maundu maya wakiuria who could be behind this we no wakiuria who is behind this Kemutu wako ikare wa ugure kemutu wako ikare wa ugure no riu ri no ungihota gwika maundu intergovernmental no ungihota kikira tugutigira mwirore no ungihota kikira reke riu ri RSF ino ri riu ona thina nduri hau thina wiriri Kenya thini wa history yayo yuikaine ni bururi peacemaker riu image iyo ni ratharukire Kenya akao ni kuri bururi riu nungite thakame ni Kenya tondu riu ithui bururi wa Kenya ni urahucicwo na directly na thakame iraitwo ku mito icio tondu inyu ni inyu mura facilitate ni inyu mura aid na kuratuika atiriri kira kiratuma undu ucio wikike ri kwina biashara ya dhahabu nona he biashara ya dhahabu irahu nikio ndirakwira kwina makatel marendia dhahabu cia kuria nona tondu andu aria ri mendaga gu control maruaga nigetha ma control kundu menjage madini yani makorwo ni tare thirikari mbadala matingieja na njira njega mategutinda marakija na njira njega muhiana kwina thirikari kuria matinegotiate nayo marakinegotiate bururi tariu ri Kenya kungigaito ino munegotiate nacio ati mumetekerie mendagie kahua na macani kundu kumwe must people die nigetha muwe nguru dicienyu ndakwira atiriri muhia mutetiri ndamakagio niwe we gutiri handu ukagira ndai na wira waku we gutiri handu ukagira na kungioneka ati gukuraga nikuo gugutuma akinye kuri arakinya ri ai ona ndeciragia maita meri niguo gwika niguo gwika riu andu acio ri Kenya ni irakirirwo Kenya ni irekirirwo alert red alert ni UN ni irekirirwo ni UN nona na ni marerwo atiriri inyuiri ni murehia ni tondu wa gwitikiria airspace yanyu ihuthirwo ni ndege iria iratwarira ito cia RSF indo cia bara kuma UAE na ni mwehirie muno ni kunyita andu acio geni ati boke maraunjire thirikari haramu kwanyu buri itu ina mathina
Oni njuyo nawe. Aina itu marakire kuria. Nienda goka nguira mondo na ni ngeka ate. Ndukugo mukui wa mondo. Kwa mukui wa mondo. Riu na ndukiri mukui wa mondo wakwa. Agoko studio. Yes. Aina itu matirakire kuria. Kuria kwa mundu gwitwo deputy president. Deputy president. Na ni ahure muno. Ni aringe muno. Na kuringwo kwao ri. Ni hakwa ta maina na nguo no huthu ri. Ni tariri ni uria wigua gukirwo mundu erumithia ngui njohe. Ngui handu njohe. Ukagirira o hau. Ukokerehe. Ukerumithia ni njohe. Ndwe kindu kiohe ni kiri haria kingithie. Riu akorwo ndwenda kurumwo ri ungikugerete kuria itangikinya. Riu aria marerumithirie ngui njohe. Kurehe marerehire. Na ngwicirio nao riu ni nguraro maroha. Ni aringe wega. Riu. Tondu no ria ndiramona guku mitandao-ini ri. Menyihitie ta tunyau. Andu acio ni agutha. Na reke ngwire muhia gutire kindu kiruo. Thiini wa maica maria turaikara, especially thiini wa field ino turi. Ta riu channel ino yaku muhia unge imagine uria umiakite na thina ri. Igikinya hau ikinyite ri. Gucoke fiu muhia tondu wi mundu uthiete cukuru na wi mundu mugi ri. Na ni kuri uria Ngai akurathimaga kuhitukira channel ino ri. Na ni kuri uria Ngai akurehagira kiria urabatara ri. Ucokete gutuika ati oima haha. Na uge waku. Wetwo ni mundu. Ritwa riake rithukite biu na rikanunga biu. Ati uthie ethambe nawe. Ndakwirire atiriri muhia. Ateti kiria mekaga ri. Na hindi ria andu aitu makamenya uguo ni magakena ri. Muteti athiaga akaiya nyama ciaku. Akaria. Nyama ni ciaku. Akaiya. Akaria ikarite oha. Arikia kuria ri. Agoka akamwita we muhia na Nashoni na producer na ukai kujeni hapa na tondu mwagitwo ni muteti na niwe twamekereire muno ri mugagitengera mwenyihitie ona tondu ni muramenya hihi kana ni mureciria gwi kindu kia bata mwetirwo no mundu uyu ri tinywe na bata na inywe mundu uri arenda guteikinya na inywe. Ile ndaria nyama. Ni nyerenda kuhuthira. Ile ndahana maguta. Ile ndaranunga nyama. Okaga akamunyita kerihora na inywe. Kerihora na inywe. Tariwe ini amatihahurwo guti undu muru marekite. Marahurwo ni tondu ni maranunga kindu gitari kiega. Na tio marite. Ni ukuhako marahakirwo. Tio marite. Tariu au hai ni kuhurwo ri. Giruthiriria guku mitambo-ini ri. Muini wa guku kirima-ini witagwo Samido. Samido ni uronete hena post yandikite ndio kana wakonire kare disturbing muno, very disturbing na agitharia na muthenya ungi tugicoka tukimwona akiuga tuta no rukurigana na gatheti ni ati ni ararutirwo initial ari guku Nairobi ndu ni atwaritwo na guku kwa bandits na guku kwa ndo anti theft aya kurura anti theft ya cia mahiu ni kwa atwikire transferred hari miari iraririo ni Gachagua na ni hakwa ta maina ni no njire andu aria mendete bururi uyu mahoere muthuri ucio ature matuko maingi Gachagua tondu muthuri ucio wira uria araruta korwo a Kenya no mamenye no rumi ucio wina Gachagua korwo a Kenya no mamenye wira uria Ngai araruta no rumi ucio ri no mahoere muthuri ucio ature matuko maingi tondu riri mundu ucio ni uwi ni tari we wiki ena jecio yake acio mamumaga thutha. Do you know thogoro ria andu acio marihite gukorwo magikararia thirikari marihite thogora munene muno. I call parliament ni yaikareirwo senate ni yaikareirwo anake acio na athuri acio matigitwo ru maria ika manyitireire bururi maria ika hari mundu urenda ku drown kila mundu aikare ha maguru-ini make hari miari araritio ni Gachagua kauga atiriri ati thigari citu ri cia ruriri ri cia Mount Kenya ri kuri aru marari anene makikiri ati kwina kaundu karathie na mbere ni mathamitio na mathameirio kundu kuria dangerous matoro kundu kuria dangerous kundu kuria dangerous niki hihi
riu no ujire onawe your guess is as good as mine nona mundu othe wiga cheo handu thiine wa forces especially the police service mathamitio ati magatwarwo kundu kuria kwina hateka na riu uyu ni muini umwe witu very influential yes nona riu nona Gachagua ni approve right atwarwo niki tondu hindi no athie kuria ri twambiririe hau gapost kau ekirite gapost kau kari disturbing muno wa mbere tondu nikonanagia mundu uyu ri either he mundu muticeire maisha urenda kumwika uru kana he handu akinyetio ni muturire ukamunogia akona tangiruta muoyo nona and then some few hours later nitwamuona handu tutangienda kumuona nona no ndu cio no wagia na backlash nene muno na ni tondu wa gutindikwo ni andu tondu andu nio mamwakite ti acio mamwitete mamwakite acio me mawira-ini mao andu nio mamwakite ritwa riu riake riakitwo ni andu ni mamugurukira na ni mamwira akorwo ni uguthie ku na ithuĩ ni tugugutiganiria nake tondu ti mukigu ri okiri akiheana apology na ngeigua kuria kungiathire kuina mugithi ri augithirio one time kia hinya maramugithirie kia hinya sad nona no riu ni tondu riu ni aheana apology na ni athama aria nona riu disciplinary ria heo tondu ndungitwarwo ku itari disciplinary nego that is disciplinary yes sure uratwarwo kundu ura expose wo niki nyona kone ni no gutigana na wira ucio ona ni ngiuruta ona acio giothe ndirari hoke niki ndikavotigana naguo tondu riri mundu ndangitishira maisha maku ati nigetha ati utuikage ati uri wira ngwenda kuga atiriri aini acio ri gutire kindu marekite kiuru no undu uria marekire muru ni guthie against ruriri na ruriri ni rwatigire kuohera ruriri rutiohagira na ngikorwo wi ureciria ati ni uguka woe tumundu tumwe gato influencer gato tui ati wa macokia mwena waku ati riu no wakua ruriri ri urimu ucio ni wathirire ri ni wathirire ri go history wathirire 2017 na andu aria mahingire murango ucio ndari umwe wao andu aria mahingire murango ucio wa kuhuthirwo mugarure ruriri na muga succeed azeno wari kirori iguru ndari kirori iguru 2017 na nigetha njikio kirori riu reke ngwe karogano kau nigetha njikio kirori-ini ri wa mbere ni ndatwarirwo kirori-ini ni muthuri murata wakwa ndatwarire kuria wari ndarupurire down ona ndingienda urimu ucio riu ri ni ri 2017 ri ndekora kirori-ini ndetwo ni muthuri murata wakwa wari murata wakwa mutigairio gwitwo Kamaru ahanaga baba nina niwe wahurire thimu akijera maina riu ri heka undu agikinduma kuria nguthie ndathie ri miario ya mbere iria twaheirwo ni mwaria wa thirikari uria twatumeirwo uria wahendaga undu ucio ri atwirire atiriri hindi ni kuoyagwo kura kwari kindu mweri-ini wa gatano na kura ciari cia mweri wa kanana na kura ciambiririe kuoyo o mweri wa keri-ini hau riu ni kwambite gukarutwo kawira ga kuithia kura riu hindi gukioithio kura ri he kaundu intelligence mathomire makiona atiriri Mount Kenya ri kwina vote apathy iguru muno andu ni marauga o kundu gwathio ati matigathura mundu gwitwo Uhuru tondu ni amatiganeirie o kuwa twaraga maendeleo kuri ndurire icio ingiri ni athia atware na ndagoka kumetia kura kwari na apathy gugituika vote apathy iguru muno riu mundu ucio wa thirikari na ari mundu munene muno by then ari PS agitwira atiriri twari hindi twari aini 16 riu ari amarenjendia ng'uru ari agikuyu twacokanio aini 16 riu ri tukirwo atiriri kiria giatuma tumwite ri inyue ni muiguagwo ni ruriri na mungeriria ruriri ri ni ruhoragira na rugacokanirira turenda kumuhe wira muthie mwarie na ruriri Uhuru ni ari wagiteo muno Uhuru ari mundu wagiteo Uhuru ni ahutha nginya approach yake atu maundu na riu ni hindi andu macoka kuona akio ri the real good side of Uhuru
nä Uhuru nä aheaga andå gä tä o tå renda må thiä mwarä andå na må marä rie na gä tä o nona må mainä re nyä mbo nä tå kå mwä ra å rä a må gå thondeka nyä mbo må marä rie na tå maririkanie maå ndå marä a hihi nä tondå wa å guo marakarä te rä matirona nä kå rä maå ndå mekä kä te na tå gä kä bandwo na tå gä kä neo mä githi na tå gä kä rä hwo tå gä thiä ndä renda gå kwä ra må hä a twagarå rire kä rä ma na wiki igä rä nä kä agarå rå kä te na andå othe mainaga no igua kä rä a nyamå ä no ya kumä ra nä ithuä twakoinire nyamå ä yo kumä ra tathuraku nä ithuä twakamire na ndwarä na rwä mbo rwetagwo kumä ra nona twathiaga tå karinga rwä mbo rå u andå makaumä ra må gå nda moka ihenya matengerete maigue makauga nä sawa nä twetä kä ra akorwo nä inyuä rä u rä andå magä gä thura Uhuru aingä rarä mweri wa gatatå nä ekä te handicäki kuma hä ndä ä yo må hä a andå aitå nä maregirie å rimå å cio wa kå henio nä må kana nga influencer ona å ngä gä ra å mangä rega nä marega rä u gwä ciria atä we atä gå cokanä rä ria ngaå hau rä atä anga ä hä atä maugage atä nä megå thiä kå githia ground rä we wä na kä ndå kä ragå thumbå ra kä ongo å ndå å cio å rimå å cio andå nä matigire na makå mena tha ici kwanja rä u rä u ona kaba Uhuru ndä renda gå kwä ra rä ä rä a ä ground må hä a ti kwega ona å ngä rehe å ona korwo no oke athiä igå rå Ngai amå ikå rå kä rie araika erä å mwe mwena å yå na å rä å ngä å yå oke kä rä ma angä rwo rä u rä tå tirä na thä na na araika nä tå ä acio biacara ciao no nä atä rä rä we ndå gatwä re maå ndå macio ratwä ra andå nä anogu reke å ndå kwa ndå araika kando we na maå ndå maku kando we tå tire ndå horo waku rä u thinkä temperature ike nä gä gå thira rä u nä hä ndä kwanja kä rä igå andå mena kä o rä u nä hä ndä kä rä igå tondå andå nä arakaru rä u nä hä ndä kä rä igå rå na handå ha andå aya meke maå ndå marä a mangä tå ma kä horere rä nä mwaki marakana no gwakä rä ria nä mwaki marekä ra ta rä u å ndå å rä a å rekä kä ire må ndå å gwä two Koimbũri rä å ndå å cio rä in itself rä kå u nä gwakania kä rä ma andå Koimbũri nä kå ratuä ka nä kwä njikidnap no wä njikidnap må ndå guo kå ratuä ka nä å ä reke ngå ire ta rä u ona ciana citå cioragwo rä kå rä o andå marä na audacity ya kuga atä nä o marekanga mehithä te anga kwa ngakå ciekagwo there are people who had still they had the audacity to talk that nonsense they neo marenji abduct can you do that actually to yourself no wä gä re kanitha-inä kä a hinya okay å renji abduct nä kä gatuä ka tarä u karä a ndona rå cinä rä gatuä ka atä må ndå å cio na cira wa land fraud rä u nä ethagwo nä endaga kå nyitwo na moka kå må nyita rä akä amba akä å ra na nduthi rä u nä acokire atä akä njia abduct ra kanitha magacoka makareka argument makauga atä harä akorirwo akomete rä nyeki ä yo yarä hau ndä arä thå kangie cati yake yarä theru å thiå arä må hake maguta na ngari ä rä a yamå rutire hau rä nä registered we na yatwarithagio nä a lady connected nake na thibitarä kå rä a twarirwo kå rä a Princeview ambire gå twarwo Princeview matinaheana like a comprehensive report of first aid area mamwä kire ĩyo nĩguo ndarĩkia ndona haha rũcinĩ ngathĩti-inĩ so loopholes ũmwe ũrĩa wĩho rĩ ta rĩu no igua kaũndũ kau ũraheana no gakorwo kena ũma no nĩ ka narrative gathondeke gutirĩ mũndũ mũhĩ ũngĩtĩkĩra gũka kuga atĩ nĩ ithuĩ twa-abductire mũndũ ũcio na nĩ kũmũ-abduct they know it's wrong gutirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra okay gutirĩ mũndũ ũtarĩ maũndũ make na mũndũ ũcio rĩ ona no akorwo hihi nĩ tũndũ tũu twa mĩgũnda tondũ ngĩigua rĩ nĩ andũ very influential gũkũ Juja na nĩ marĩ mĩgũnda mũno ũguo no akorwo ningĩ rĩ andũ marenda gũkũ fix matingĩrigwo nĩ kĩrĩa megũkũ na ũmenye mĩgũnda ndĩagaga macira arĩa mangĩgũbatara thaa ici ndũngĩaga kĩrĩa ũkũfixwo nakĩo nona no ngwenda kuga atĩrĩrĩ kana nĩ kwĩ-abduct kana nĩ kĩrĩ kaũndũ kau rĩ ũrĩa rĩu ground gakuĩtwo rĩ gakuĩtwo na njĩra ĩngĩ na njĩra ya ũritũ mũno tondũ gakuĩtwo na njĩra ĩrĩkũ na nona kana narrative kau Gachagua araheanire Gachagua rĩu atuĩkĩte ũrĩa uga nĩ ro nĩro rĩu mũtingĩruta andũ hau andũ magetikĩra mũtingĩruta andũ hau ũguo nĩ kuga atĩa we ũngĩthũka mũhĩa rĩ maũndũ maku mothe mathiaga mathũkĩte ona marĩa matarĩ moru moka maitho-inĩ maitũ tuonaga ũũru nĩkĩ tondũ nĩ wathũkirie image yaku o harĩa mbere that is the problem rĩu inyuĩ handũ ha mwanjie gwĩka maũndũ marĩa mangĩ redeem image
ai muhia gutire mundu ngitetera andu acio hakuna ona tukiendaga tondu riri mundu rateterwo na tariu reke ngwire wanaigua andu makiuga atiriri tariu we wahonoka ri ndaiguaga andu makiuga kuri andu moigaga atiriri ai ni ndamaka muhia ndakoroge muhonoku ni o thuru nduraga njui ni muhonoku maugaga uguo niki tondu riri ona hindi yo tari muhonoku ri uria wekuaga na uria wekaga maundu ri wekaga maundu ta wi muhonoku one nona na ni kuri mundu ungi muhonoku ona angio ni muhonoku andu ni kura moraga we tuli muhonoku niki tondu image yake ri iri ikoragwo na andu ri ndirari horo wa kuhonoka nona na ringi ona ti mundu ati muru no ringi uri aragia ringi uri ekaga tu maundu twake ni akugia na ihinda iritu muno agitariria undu maundu macio renda riu ona aya ri ona no mukorwo ni muriega no tondu uria muthokirie image kwa jereke ngwire wanaigua handu ni hambiriria kugia ati riu inyu ni muroragana andu ni mara disappear riu image yaku yani ati kuri undu urahusikana na thakame innocent ati mundu ndari undu arekire ona na kwina sheria nona no riu ni mwa bypass sheria riu inyu mureka maundu manyu kivyao ai nduri image ogiri dim tutono agweta Gachagua ri kema yake kirari kironcho date 4 kuria amphitheater Kasarani 4 of June yes na riu kukiharo gwa twika riu marwa matikuheo na hindo ni marihite 3.7 million kwa atwika godo kwira atiriri muhia na ndakwirire uguo neta gucokerera kuma hindi iria mundu gwitwa Gachagua alaunchire ritwa ria kiama giake ri tondu ni ritwa alaunchaga ni kwagire taharuki nene muno mwena uri uki ni kwagire na taharuki yari iguru muno na andu aria riu makianjia kuona one time ni real yes riria monire kiama kiu kia launchwo ni mamenyire agariu haha na umenye maundu macio hari undu ma coincide na andu matianotire na nikio giatumire impact yo nene he uguo gwakoretwo igoti ria appeal ria rule ati Gachagua kurutwo gwake gutiari procedural tondu andu aria marutire wira ucio matia appointirwo procedurally uria wa ma appointire ni overstepete boundaries yake ucio ndwari wira wake uguo ni kuga atia ni Gachagua hairwo mileage riu aria makiona atiriri ni mamba maringwo nyundo ya mbere ya kiongo ni igoti and then Gachagua ni akam ni launch ritwa ria kiama giake na ni gioka na mururumo that is why the impact is so high tariu ni iga ndiramakire muno kwirorera a whole parliament marugamitie biashara ciao iria magirire gukorwo makiaririria uria bururi uyu mathire mekurihika uria githomo gikwagira uria gukugia na good health mariririe a single citizen of Kenya mundu utari mwandike nginya ni thirikari no mararagiriria of course ini na mararagia mĩario tarari mĩega ona hanini tondu maratindikiriria riu Gachagua anyitwo marenda anyitwo marenda ati anyitwo ati ni tondu wa mĩario ĩrĩa augire ati IBC gikageria kuiya githurano ukahana mĩario na timiga kumicokera shoini ti wega no uguo niguo igite riu ngarigwo atiriri angikorwo biu mutire kindu muretigira ri niki giatuma mu block undu giki kianeneha angikorwo hatiri undu wi hau underline niki muragiria hautio niki hau tondu riri bururi yu ni ithu tuyura tuonire 27 from your own perspective do you think kumunyita niguo kumutima riu niguo ndakwira atiriri muhi handu ha mwike maundu maria mangituma temperatures ithie thiri mureka maundu kana muratindikiriria gwika maundu maria mangituma bururi uhie inyui no ni murenda guthondeka atiriri ati mundu ni urenda gucina bururi na campaign karia ndironire ira parliament ri ni campaign yo takange ka mountetwo hindi no nigetha a impeachwo he kaundu karatindikwo mutigakire mundu ni atindikiririo nginya riu bururi wothe wone ni mwetikira anyitwo ndikanona he mundu riu urenda gutindikiriria andu angi uhoro wa kunyita Gachagua nigetha we achieve kiria arenda gwika yes na kuria andu riu mafrontetwo uria mbere nyongeni ongeni tondu riu ni kuonekete atiriri mundu ni real threat. What do you think would happen magi munyita kirima ni kihoreire muno na ithui kuhorera gwitu na ni nyonaga ti kwenda gwitu gutumaga tuhorere no
kiria gitumaga wone mugikuyu ngihana nginya handu te mukigu ri nginya ukaigua nduriri cingiangania uguo no agagikuaga makoma maria kigu makiraga uguo niki ti ithue twendete gukira in fact ona gutiri andu oru mangetua kureact ndagikuyu tondu mugikuyu angeanjia kureact ndarugamaga ndangirugama atachivete kira renda kwa chief no ni Ngai watwikirire kiundu kiu gia kuhana ta turia kigu ta tutarona niki tondu Ngai nioi tungiumira na kiundu bururi ni wathira hatiri bururi riu niki wonaga tuhana irimu uguo Ngai agatuhoria tu ona tugekwo tugaikio ciara ritho tukoragirwo ciana tugeka atia and we don't tugatua ti undu twekireire niki tondu Ngai nioi mama tu agiturekereria tutonywo ni ndaimono ya kwirihiria gutire Kenya ringi gutire ko Kenya ni kwahitana gutire ko Kenya na unjire bara iria ciothe uiguite iruitwo ona icio history icio marageria guikiriria Gachagua tondu ni wana githoma unjire ni ri waiguire mugikuyu acogothete mugikuyu ni gucogothwo bara nyingi ni gucogothwo mugikuyu ni kwigitira egitagira bara cia mukora no niwe ubangagirwo na gugethwo resources na teti makahakwo nigetha moke machine bururi na nime maria maundu nigetha bara ekore mugikuyu ringi ukaigua gandu aitu ni matakwanga ku gandu aitu ni matakwa Mpeketoni gandu aitu ni matakwanga Rift Valley ithue ni kukorio tukoragio ni hinya muno uigue mugikuyu agicogotha mugikuyu ndacogothaga no ni mwendaga kwirwo ati inyue ni inyua bururi uyu no ndenda gukwira atiriri giconoko kiria giukite mundu gwitwo muhia mangai mundu ni agakiraga ugu akoria atiriri Ngai waregire ma tu gutuma waregire ma gutuma tutuhorere guthiura wathie kuri andu makeri riu no igwa muhia no he kauru kangi ndiraiguire munene wa majajire ni arapuholdire undu ucio wekitwo ni munini wake na riu hau ri haronania hena bara underlying between judiciary na thirikari uguo ni kuga atia itua riria riratuirwo ni appeal court ri hari thirikari ri ni rironekire ta riri contradictory na thirikari tondu wako ni kuri kindu thirikari etangitikira ni kurus undu ona omwe wigie Gachagua they'll do anything matigire ni mawini matigirire ni mawini tikanona tondu riri agikorwo ni igoti ria tua ria rora merits and demerits cia andu acio ra ma appointirwo nigetha meke uguo mekire na riona ati fiu no menya ni appeal ni cira umite high court ugatuo nona ukapirwo nona na bado ukapuholdwo ati andu acio matiari properly constituted mundu ucio the appointing authority ni overstepire boundary ciake riu kucoka kuga ati riu ningi ni kwagaruruka na agakiki nona ping pong io ronania kuri maundu mangi marathie na mbere na guku chini kuri politics riu icio ni politics ikahurwo na judiciary ni kuri siasa irahurwo riu igereirio kuuma gotini nigetha riri ni kurenda kurorwa atiri Gachagua atindikiriirio riri ndakana rugame ringi iyo niyo igukorwo iri the ultimate weapon na niyo thirikari maiko magicaria undu urio twarwo igoti-ini ruling ikamekwo atiriri mundu ucio arutirwo procedurally na ndagiriire gukana rugama ori rigu iyo niyo last weapon ndikana rona na nikio mundu gwitwo muhia tukiaria maundu maya ri twaragia maundu maya tondu maundu ma ni spiritual bara citi we ni nyumurona tari bara face kwate tondu ni jaji munene anga ni munini wake anga ni jaji uyu no ni nyumurona andu acio no mutirona the undercurrents undercurrents ni ho henda gwatiriri wathie kuhoya ri hoya majaji Ngai aigire roho wa Ngai uigire thiine wao magie no rume na marumie mwena wao mauge tutikwendia bururi witu na tutigutua matua uria ateti marenda tondu reke ngwire the greatest enemy ria twina yo thaici Kenya muteti
Neteti. That is the greatest enemy we have. Tondu mundu ucio niwe mundu uria most corrupt. Mundu ucio niwe kwendaga o maundu mathie his way or her way. Mona na ndamakagio ni inyue o kuria mugakwira you can all go to hell. As long as oni ma ko achieve kira marenda. Na nikio iguaga ringi ni nyita mwaki ngauga ngai aromoraga. O menine rari owe. Gwika wendi wake. Uri. Tukikana riri. Na ithu tirari haha nawe tukirana atiriri. Tari unaona kungikika kiundu gutuike ateti ya Kenya he kiundu kia makora he kimurimo gioka no mararwara. No ne celebration ile gikorwo guo. Andu matinge maka. Ti mundu ngimaka. Andu ni anogu in fact. Tondu andu acio nao ri ni matuonirio tene. They don't care. Angikuru maundu maya mothe muhia marahinyiriria mundu mahitukagio no ri. Ati mundu ucio ni mundu wa gutwarwo na hau kioro-ini ya parliament ya heo 10,000 ri. Ahitukie cukari moru uke umurage ri. 10,000. Just 10,000. Imagine a whole mweshimiwa. Imagine. Aye. See, there is a problem. There's a very big problem in Kenya. There's a problem. Very big problem. God got us. Reuri. No reuri. Ithuĩ gũtirĩ ũndũ mekuhota gũtwĩka. Na rĩa mũthia nĩ makauga atĩrĩrĩ. Kweri gũkorwo na kĩũga tiguo kũrũa. Kĩũga tikĩo kĩrũaga. Kĩũga tikĩo bara. Bara nĩ ya Ngai. Ona Daudi ndakĩhũrire Goliath na kahiga. Arĩ o kahĩka rũru. Na kahiga rĩu hena kaũndũ ndaririkana. UK. UK nĩ ra cancel the caregiving visas. Matiraheana. No nĩkĩ? Mwĩcirĩria wakwa. Nĩ ũndũ andũ amaheirwo ibandĩ na gũkũ. Andũ acio makĩoya ibandĩ, they can be able to get a passport, then maka apply caregiving na mena mbeca magathiĩ nacio. Na wĩtĩkie mũthũngũ nĩ amũthũire rĩ. Gĩthĩndi akwĩrĩte UK nĩ mara offroad andũ 500,000 a Shumari gũkũ Kenya. Marĩkia ku offroad rĩ magacoka makahinga mĩhaka yao. Nĩ mehetia gĩko nĩ mahata gĩko. Magacoka makahinga. Rĩu kĩu manja wa mĩhaka yao rĩ makahinga. Rĩu inyuĩ kũrĩa mũgatwarana nao. Okũrĩa mũkaumĩrĩra. Na mũgekĩrĩrwo inyuĩ nĩ watho. Gũtirĩ mbia mũkũheo gũtirĩ rũni mũkuona mũtambĩte kũintegrate andũ acio. What are they telling you? Nĩ ũrĩa ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mũteti athiaga harĩa akarĩa nyama ciaku. Agacoka agagwĩta agakwĩrihũra na we nguo ciaku. Ũgathiĩ ũkĩnungaga nyama ũnyitagwo nĩ andũ eno waiya nyama citũ. Na ndurumĩte ona kĩmwe. No tiwe. We nĩ kwĩrihũra werihũrwo nawe. Nikanona rĩu nake mũthũngũ rĩ ũguo noguo aratũ treat. We arĩe nyama. Arĩkia rĩ kwaiha Kenya akerihũra na ithuĩ na moya andũ acio na ihenya mũno kĩngũrekererio kũnjĩte andũ ũrathiĩ rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ he kaũndũ kangĩ karĩ ho ngwete ngĩrĩkia heana parting shot andũ nĩ meharĩrĩrie thandũ wa ũndũ nĩ ndĩrona ĩkiuma na bara ya thĩ going by history bara ya thĩ yũkaga kwehutia superpower ĩmwe kũingĩria ĩngĩ akaingĩria ĩngĩ ũguo nĩguo superpower cicenjanagia gũtirĩ hĩndĩ superpower cicenjagia thĩinĩ wa thĩ gũtarĩ na struggle. Now my foresight nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ America will go down. America. America nĩ gũthiĩ rathiĩ thĩ na rĩu nĩ kũroka watcher ũngĩ. Ũrĩa nĩ? It is either Russia or China. Acio nĩo mokĩte. One of them. Na ona ũmwe wao angĩingĩra rĩ they are allies. Me hamwe. No maũndũ marĩa marekĩka thaa ici andũ arĩa mahoyaga mahoere thayũ wa thĩ. Ona mũndũ akĩhoyagĩra wake na wa bũrũri wake na wa gĩcagi kĩao muhoere thayũ wa thĩ tondũ as we are talking mũndũ gwĩtwo Putin nĩ arerĩhĩria na njĩra nene mũno kũrĩa Ukraine tondũ nĩ arendete kũragwo nĩ arahĩtirio hani nĩ Ukraine na Ukraine nĩ ĩgĩsupportagwo nĩ NATO na NATO rĩ NATO wagweta NATO you are talking of Europe and America. Yes. No anyita na rĩu NATO rĩ rĩu nĩ hĩndĩ bara ya Russia na Ukraine yacoka harĩ the real cause of the war. The real cause of the war between Russia and Ukraine is NATO. No aya nĩ NATO nĩo marehire bara ĩyo na bara ĩyo rĩ yambĩrĩirie o 92 tiende yambia
na itetu Russia nĩ maiguithanirie na America tondu NATO nĩ mararĩ na campaign ya ku expand kuingĩria mabũrũri rĩu he tweet mandikanĩire na Russia mandikanĩire na America ya kwaga ku expand NATO rĩngĩ beyond how makinyĩte na rĩu Ukraine was the frontier rĩu rĩrĩa mabunjire rĩrĩa America na NATO through NATO mabunjire ũndũ ũcio rĩu nĩ Biden andũ acio mararĩa cogothi mũno arĩa mararĩho watu rĩu na kũngĩrwo bare ya rũithanio nĩ Biden na Kamala yes nĩo acio mareherire tondu nĩo matigire matindĩka ndameno nona na Russia nĩ maiguanĩire wega mũno makera America mũtikagerie gũtindĩka NATO rĩngĩ tuheane itĩo rĩu rĩrĩa makinyire makiona anga no magũthagũthe Russia tondu mambire makĩgũtha Russia hĩndĩ ya mbere hĩndĩ ya kũndwo makĩme split nona gũkĩgĩa na Yugoslavia Serbia ndũĩ tũbũrũri tũ independent rĩu Russia ũretagwo USSR tene ĩgĩsplinter no rĩu bado no rĩatigarire no nene bado rĩu ĩyo nĩyo mandikanĩire na America makĩmera atĩrĩ rĩu nĩ tondu wa thayũ wa thĩ na nĩ tondu wa ihenya rĩrĩ rĩa nuclear race nĩgetha rĩhorahorere mũtigakĩrie mũhaka ũcio wa NATO wanyu reke ndeto icio ikinyaha no rĩu rĩrĩa marakirire marona ta matonga mũno na marona rĩu America nĩ gĩthũri kĩngĩ kĩorimũ mũno nĩrĩo rĩu mambĩrĩirie magĩũka magĩta mũndũ gwĩtwo Ukraine makĩanjia rĩu kũmuha aingĩre NATO na tondu Ukraine nĩ marĩ na ngucanio na Russia makĩona na wega nĩ kũingĩra NATO ona rĩu NATO no etũhe maco no tũgũthe andũ arĩa rĩu that's where they went wrong no bara yagĩrĩire from the word go yagĩrĩire rwo nĩ NATO na USSR na Russia no rĩu makĩhũthĩra Ukraine rĩ Ukraine karingĩtwo gakaribaribwo rĩu rĩa mũthia maronire atĩrĩrĩ tũtigũthe mũndũ gwĩtwo Putin athiĩte war front kũrora bara ũrĩa ĩrathiĩ na mbere na kĩbĩrĩrĩki atakirwo nĩ 24 drones the guy could have died nake kuma hau akĩrũma keni ndĩrakwĩra mũrurumĩri ũrĩa Ukraine karurumĩtio atindĩkĩtwo utinde tene nĩ karaiguagĩrwo tha karahũra gwa kĩhuhagwo thando ũndũ wengĩ ũkarĩ gũkũ gwitũ nĩ gũtũkinyĩra ĩrwagwo thĩ yothe iko affect ginya trade na rĩu kwanja kana narrative nĩ gacenjetie nĩkĩo ndĩramwĩra andũ mahoere thayũ wa thĩ kana narrative nĩ gacenjetie tondũ tarĩ mũndũ gwĩtwo Trump nĩ araheire mũndũ gwĩtwo Putin warning aramwĩra you are joking with fire nona rĩu nĩ maingĩra direct nĩ merehe nona haya nayo France na Europe tũbũrũri tũngĩ twa Europe hau maragio atĩrĩrĩ Putin nĩ enemy ya mũndũ mwerũ tondu niwe urarahurire mu Africa aratuma tukire niwe urarahurire mu Africa niwe uratumire mu Africa amenye right ciake niwe uratumire mu Africa amenye resources ciake itiagirire kuhuthirwo ihuthagirwo ni athungu na nikio riu urona West Africa kwina gacagaceyo kwinayo na tharu bururi ta France they are really desperate they are going down at a very high rate in fact ona ni mambiririe kuhana ta mangirwa thirikari eni mundu gwitwo Macron arakirumwo ta mwana alero it's because of your stupidity nikio mu Africa rokirire ni ujinga wako riu aigua andu mambiriria kuruma na oguo riu kundu ku bururi ucio nduri na thayo ndikaire wega oguo tutikwega oguo riu France kwanja riu no yende muno NATO ithie to war na Russia nigetha merihirie oguo marauga ate Putin niwe urokiririe mu Africa Putin urokiririe mu Africa Jesu ari muiru of course maundu macio mothe kirimo marahurire akirimo marafandire awakening yes haya na kuri andu angeri ningi nao marahingurire votes ciao Iran yes Iran ni marahingurire ciao nao marauga atiriri this whole thing was a black man's thing really yes eyo yakota mimi sijaona hiyo no Iran niyo yale Persia nona toima uthamaki wa Babylon tokiro thamaki wa Persia and Medes riu Persia and Medes ni Iran ni marahingurire votes ciao marauga ate maundu maya ma this religion hii ni watu weusi na totura tuhenagio Jesu ari mundu muiru
That's a fact by now. Ndakwirire atiriri Cannot be a coincidence ya do. he president wale wa Egypt 19 around 1965 wetagwo Gamal Abdel Nasser hindi hori nirio Israel eno iho riu mathogothanaga na Arab countries makienda kuhurana barera macokire makirwa 1969 augire atiriri akiaria tondu hindi yo Egypt yari it was in the war with Israel augire atiriri a very famous quote ati ni gutire gitio ingihe bururi umureta Israel they are not how come these people they left here black na maracokire marieru that statement was and is very pregnant. These people left here black, they came back white. Jews are black. We yes. Ewe Iran ni ngorora tathi uchugu kimaru no andu mage ona gutaipu riri gutaipu atiriri Iran and the vaults ni guthoma kae ni megukurehera kaundu kau I'll check it ithe tuturekeria hau no turekeria hau andu aitu otoguo moigwa ndauga kwina maundu maingi muno marabatara matangihota kuruika physically nego ona tungitura ha tunegenete ona tungioya mathigi guku ithuothe tumire bara kuri maundu tutangihota kuhitukia tondu maundu macio ni spiritual no nduria mwega ri ni twambe turue bara in the spirit twarwa bara in the spirit ri ngai atuhihotanire kindu kiria gigwikika no manifestation ni guka in the physical mukono maundu macenjia so turenda kuga atiriri reke tu invest more in praying for our country na wathie kuhoya ri tiga kuhoya mahoya mangi metagwo vague mahoya matari na mwerekera mahoya linga haria wagiriire tiga gwetigira kwira ngai uri urenda kumwira onawe ni urona niki kirahitana thie wire ngai mundu ti mwega andu aya matireka wega andu aya ni marahitia thie wire ngai maundu mari urona makihitana bururi-ini wanyu no mwireke uri agirire ni gwika tondu ni kuri maundu we oi ithuĩ tũtoĩ we wĩra waku nĩ go point maũndũ marĩa ũrona magĩthiĩ ũru na wĩre ngai eke ũndũ na mũririkane no ndamwĩra mũhore thayũ wa thĩ rĩu thĩ yothe ĩnungĩte mbara no mũhĩa ngĩciria rĩ mbara iria ciothe irwagwo thĩ rĩ ikoragwo irĩ bange icio gũbangwo ikoragwo irĩ bange na nona imũndũ iria ngwĩraga rĩu ici ciagwa icio iguaga karo akĩaria ũhoro wacio Vatican ndũĩ family marĩa ngwĩraga andũ acio nĩo marũithagia mbara andũ acio nĩo America waigua America yauga ũndũ they are those boys nĩo America nĩo mouthpiece na tondũ andũ acio nĩ ahatĩrĩrie mũno nĩ maũndũ andũ acio no mende kũrehe change na mbara kwambe kũrũo rĩu nĩgetha mbara yathira rĩ tũgĩe na restart magerie kana no mone foothold ya gucokia thĩ under their control no rĩu thĩ nĩ yumĩte control-inĩ yao nona rĩu thĩ nĩ tuĩkĩte free nona taru Africa rĩu ĩgũkorwo ĩrĩ ya mũndũ ũrĩa ũkwenda kũmĩyoera akorwo no nginya ĩkorwo na icũ rĩngĩ na ndirona tũgĩkorwo na icũ ndikanona ũguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ tũhoere thayũ wa thĩ tondũ ũguo nĩguo maũndũ maikaire na angĩkorwo ndũretĩkia rĩ ona thiĩ wĩke uchunguzi waku wone maũndũ macio toiga kana nĩguo wona nĩguo rĩ ũthiĩ turie maru wĩre ngai tũtirathiĩ wega na rĩu ti hĩndĩ rĩa gũikara atĩ ũkahoerwo maũndũ maku tĩoka family gaku thĩ yahĩa rĩ kwahĩa guothe thukuru ihingwo maundu marugame mawira marugame muri ona mukigirwo guku muthi mukarwe kuri biacara irugame uri ona mukigirwo guku mugathie andinga mwatwarwa anga kurwaku akana kwanga mugateithia nga ndikanona otherwise tikwega no riu ngai akiri mwega amen ni thi tari njega no ngai ni mwega na riu nie njitagwo na Hashon Maina na nginya hindi ĩyo ĩngĩ tũgũkĩonana namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 832223 na muririkane hega skiza ndamwirire mwikire *811*29# ni ukugĩa na rwĩmbo rwĩtagwo andũ gomokai munywe ndawa ona irĩ ndũrũ tondũ rĩu nĩ irũrire no nginya tũcinywe ũguo twĩkire skiza ĩyo *811*29# nĩ ndĩmwendete na ngai amwende. Wow, thank you so much murari tukinya hau muthenya wa umuthi we ukwenda ku join group itu ya twamita atia twamita national stroke spiritual toria
Alright, kono kwenda kwandika grupu kaga ko wajeni video itugithi na mbere ni twagĩa na rĩciria gũthondeka a group about this show harĩa ũrĩrehaga kĩndũ kĩrĩa ũngĩenda to discuss kana tũthathaũre na harĩa ũngĩtũhe insight even your suggestions. Title ya audio kana wega but it's about national issues and spiritual issues by me and Mr. Nahashon. Yes. Link hau mwena wa comment section. Tutakumya maingĩ ndĩmwendete mũno. Have a good night. Tucemanie muthenya wa rũciũ. Ungiona mbica ici wahota gwĩciria gũkũ nĩ Kiambu kana Nairobi nĩ ũrĩa kũgemete no ĩtĩkia kana ũrege gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Matu, taũni ĩmwe ya iria ĩkoretwo ĩgĩkorwo na gĩkĩro kĩnene na kũrĩa investors aingĩ moreire. Matu ha kahinda ka mwaka ũmwe ĩkoretwo ĩgĩkũra kwa gĩcunjĩ kĩa 7.2 7.2%. nĩ thutha wa mathibitarĩ ta Matu level 4 hospital gwakwo, mafegi, barabara njega, rĩera rĩega rĩa ũrĩmi na tĩri wa red soil ĩmwe no karutĩrwo title hatarĩ marĩhi. Taũni ya Matu ĩ ndagĩka 40 kuma barabara-inĩ nene ya Thika Road. Nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ wa gũikara ona kana weterere ũkendia na thogora wa igũrũ makĩria. Hũra thimũ waranĩria na CEO Mr. Simon Mwangi kũhĩtũkĩra 0713 642221 kana 0794 355 161. Walk together.